Dennis Mutui, ũrĩa nĩ karani wa mbunge ya kaunti ya Machakos, augĩte atĩ nĩ ũndũ wĩna guoya kũigua atĩ andũ mũgwanja nĩ mabataraga thakame thĩinĩ wa ndagĩka 10 o mũthenya, na kaingĩ thakame ĩyo ĩngĩaga, andũ acio nĩ gũkua makuaga. Augĩte atĩ nĩkĩo marĩ ta mbunge maratacũkirie ikinya rĩa gũthingata andũ maheane thakame nĩguo mateithie harĩ kũhonokia mĩoyo ya arwaru arĩa mahinyĩrĩirio nĩ thakame. And every 10 minutes in Kenya, 7 Kenyans need blood. And this is usually in our hospitals. And when we donate blood the way we've done today, we are able to save at least 4 out of that 7. Mutui ongereire kuga atĩ mabangĩte ũheani ũyũ ũgwĩkwo na thikũ 3, na thikũ 2 cia mbere ũgwĩkĩrwo ciikaro-inĩ cia mbunge ya Machakos, naguo mũthenya wa 3 ũgekĩrwo nja nĩguo ona mũingĩ ũheo kanya ga kũheana thakame. To pick that we are doing this today here, tomorrow we'll do it here, then on Wednesday we are putting the tent outside here so that the members of the public can also have an opportunity to come and donate blood. Munini wa speaker wa bunge ya Machakos Ibrahim Swale nioretie atongoria agi marumirira makinya maya na onao manyitanagire na mathibitari niguo ugima wa mwiri ugacirithio. Hata kama tumekuja shughuli ya kikazi, pia tunaweza ungana na viongozi wa Machakos kutoa damu ili kuhakikisha tumeweza kuokoa maisha. Nzioka Wangodi, mtongoria wa area aige bunge-inĩ ya Machakos, augĩte atĩ thibitarĩ nyingĩ nĩ ikoretwo na magesha nĩ ũndũ wa wagi wa thakame, na kaingĩ atumia arĩa maraheo ciana hamwe na andũ arĩa mararigitwo nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara nĩ manyarirĩkaga mũno. Hospitali zetu, not only Machakos level 5 nchini Kenya, zina gaps katika blood banks, na when we get accidents ama emergencies huwa zinakuwa katika ile hali ya kutafuta damu. Ugokinyeria rĩu pinti 48 nĩcio ihotete kuoyona mũthenya wa mbere, na matanyĩte kũheo pinti 700 cia thakame iria igũteithia kũhonokia mĩoyo ya andũ 2800. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jambi Wanja.